Ine citu itiganite Inoro FM nitaherero ryo menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro miaraho Maofitha eri a borithi gũtũngio kĩoho kĩa mĩaka 35 njera-inĩ nĩ igoti rĩa Eldoret kaunti ya Mombatha gũtongoriana na namba nene ya arwaru arĩa mena homa ya mpox na seneta wa kũrĩa Nyandarua John Methu kũng'eng'ana kũiganĩra iratũ cia kĩũteti cia Rigathi wa Gachagua. Na wale wako saa hii masikari mwenye iko hapa kama unajua tu na askari. Chunga binadamu wenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, ni umepewa ulinde. Ni hiyo tu. Tweza tumia Nairobi turauga twe thutha wa President William Ruto na tutiragoagoa no cio na weto we na hau tutirauma aikarire gite wega na ndagathigerie hau neho turi turaigua tukenete muno ni Methu tondu Methu ndaragoagua na ni ararora miena yothe ni undu wa agency ino ikiri kuo no twende barabara irungarungu hanini haha tondu thinu wothe ndurareho ni kindu kingi urareho ni gukorwo hena ga twist hena handu hebendete kaundu kabedi gutaroneka. Tafadhali, the whole of Laikipia County is a hardship area na tuko na mashida mingi. Wafanyikazi wa serikali wasinyanyaswe juu ya kufanya kazi katika county. Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa maobitha erĩ a borithi nĩ matũngĩtio kĩoho kĩa mĩaka 35 oro mũndũ na igoti rĩa Eldoret thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma njũragano. Erĩ acio manyitĩkanire na mahĩtia ma kũraga Dennis Lusava arĩ ceceni-inĩ nini ya borithi ya Mbururu kaunti-inĩ ya Kakamega mwaka-inĩ wa 2022. Mũcirithania wa igoti rĩu Ruben Nyakundi no kinyanĩirie mwerekera ucio toria turamenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret Salome Murugi. Jaji wa igoti rinene rĩa Eldoret Ruben Nyakundi augĩte atĩ wĩra ũrĩa wakinyirio igoti-inĩ nĩ makĩria ya aira 21 nĩ wonanĩtie atĩ Emmanuel Wafula na Godwin Sirengo nĩ manyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Dennis Lusava. Augĩte atĩ maabitha acio erĩ a borithi nĩ mangĩarigĩrĩirie gĩkuũ kĩa Lusava no nĩo matwarire gĩkuũ gĩake. Igoti rĩrĩtwo atĩ kũrĩ mwaka wa 2020 maabitha acio a borithi nĩ manyitire Lusava na makĩmũtwara ceceni-inĩ ya borithi ya Mbururu kũrĩa marerikanire atĩ kũmũhũra na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũkĩonekana rũĩ-inĩ rwa Nzoia kaunti-inĩ ya Kakamega. Family ya mũtigairĩ ĩtongoretio nĩ Agnes Ambale ũrĩa nĩ nyina wa mũtigairĩ Lusava nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩkenereire itua rĩa igoti ikiuga atĩ kĩhoto nĩ kĩonekana. Imetudhuru sana katika mawazo, magonjwa na mawazo mengi. Kwa siku ya leo nimefurahia kwa uamuzi ya koti ya Eldoret vile imetoa hukumu kwa maaskari ambao walitenda kitendo kwa mtoto wangu. Iwe funzo kwa wengine wasiwahi tenda kitendo kama hiki ambao kilitendeka kwa mtoto wangu kwa maafisa wa polisi. Nimeomba serikali vile imeamua uamuzi la leo, siku ya leo. Kwa hii serikali nimeshukuru sana. Na wale wako saa hii masikari mwenye iko hapa kama unajua tu na askari. Chunga binadamu wenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, ni umepewa ulinde. Ni hiyo tu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Mukenya Stephen Munyaho nĩ akinyire gũkũ bũrũri-inĩ na kwamũkĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake na maobitha a thirikari. Munyaho arekirio nĩ thirikari ya Saudia kiumia gĩthiru kũrĩa arakoretwo njera-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 14 etereire ihera rĩa gũitwo. Atuĩrĩirwo gũitwo thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga raia kuma bũrũri-inĩ wa Yemen ũrĩa marutaga nake wĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Saudi Arabia. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi
Nairobi Wainaina wa Kamukwa ni aratabũrũkia riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo nyina wa Stephen Munyaho Dorothy Kweyu ahĩmbĩirie mwana wake kuona ndararĩ na mwĩhoko wa kũmuona rĩngĩ thutha wa Munyaho gũtuĩrwo kũnyongwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Munyaho nũrĩa warutaga wĩra ta mũrũgamĩrĩri wa thito bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia akuruhanĩte na ndũgamano na mũrunawe kuma bũrũri wa Yemen mweri wa kana mwaka wa 2011 ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake, famĩlĩ yake rĩu ĩgĩkenerera gũcoka gwake bũrũri-inĩ. In the end, one of our pleas to the Muslim League was successful. And I really want to pay special tribute to the Muslim League for being able to honor that demand of $1 million, the results of which are that today we are receiving this proud son of our country, Stephen Munyaho, back home. Munyaho acokete bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gatagatĩ-inĩ ka honge itiganĩte arĩ hamwe na thirikari ya bũrũri wa Kenya, na thutha ũcio famĩlĩ ya mũrunawe ũrĩa wakuire kuma bũrũri wa Yemen gwĩtĩkĩra gũcokerio guoko marĩhi marĩa moĩkaine ta dia, na thutha ũcio gwĩtĩkĩra kũrekererio kwa Munyaho ũrĩa acoketie ngatho. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home. Some of you, I know, but the vast majority, in your tens of thousands, was simply touched by my misfortune of a total stranger. Munyaho atarĩirie we kuma njĩra-inĩ na gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kanya ga kwambĩrĩria werũ mũtũrĩre wake. I'm grateful to Allah for this second chance that I have been granted. It's wonderful to be back home. I'm so saturated and indeed I need a rest. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti ya Mombatha ĩthiĩte na mbere gũtongoria harĩ kwandĩkithia namba nene ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ homa ya mpox, na mbere ĩkĩrũgamĩra andũ 122 na mweri-inĩ ũtarĩ wa mũgwanja. Andũ erĩ nĩo mandĩkithĩtie kũragwo nĩ mũrimũ ũcio, rĩrĩa andũ 23 maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Coast General, na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo yũrĩtie andũ arĩa marekuwa mena dalili cia mũrimũ ũcio gwĩkinya thibitarĩ-inĩ na ihenya nĩguo kwamũkĩra ũrigitani torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Kaunti ya Mombatha irathiĩ na mbere na kwandĩkithia andũ aingĩ arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ wa kĩng'ũki kĩa homa ya mpox. Thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Mombatha, rũroiga gũkinyĩria rĩu andũ 122 nĩo marathiĩ na mbere na kũrigitwo na gũthũrimwo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ kaunti ya Mombatha. Na kwa majina naitwa Fatma Ali, mimi ni msimamizi katika kitengo cha dharura Department ya Health Mombasa County, na ukiangalia katika takwimu zetu Mombasa ni moja hapo ya county ambazo tunaongoza katika kuripoti cases hizi. Tunavyoongea Mombasa tuko na cases 122 ambao tumeweza kuripoti. Oho ni arathi na mbere na kũria mũingĩ mũno makĩria wa gĩcigo gĩkĩ matigathingĩrĩrie gũkinya thibitarĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mekuona ngothi yao nĩ ambĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtaramenyeka. Ukipata upele wa aina yoyote ambao unashuku kuwa hauelewi kama ni upele wa, unajua sisi tunaishi katika mazingira ya joto na sengine upata harara, lakini kuna ule upele ambao unashuku kama hii either ni tetemaji ama ni maradhi gani haya, uende katika zahanati ile karibu yako ili uweze kuangaliwa ili wa verify kama hii ni tetemaji kweli ama ni mpox. Uyu nake ni Austin Odaba ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nilikuwa sisikii vizuri, nikaenda hospitali kama kawaida, nikapatiwa tu dawa za pain, sikuwa najua ni mpox at that time. Wiki ambayo ilifuata nilianza kuona zile rashes. Hizo rashes zarara kubwa kubwa ilianza kwa mkono moja, alafu ikafuatia na uso. Nilienda katika zahanati ya Kongowea, samples zikatolewa, nikapelekwa katika isolation center. Oho akiuria mũingĩ ndũgathingĩrĩrie gwĩkinya thibitarĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marigitwo na gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Ugonjwa huu si ugonjwa wa kukaa nao nyumbani, ni ugonjwa ambao ni mbaya sana. So unapoona dalili ya yoyote, especially rashes, mapele ambao si ya kawaida, tafadhali usikae kwa nyumba, usianze kujitafutia madawa ya kienyeji eti unaanza kujifukiza, unaanza kujipaka madawa za kienyeji, ama unaenda katika chemist unanunua
kununua, hapana. Tunasema kimbia katika zahanati. Gukinyiria mweri 10 mweri wa mugwanja, kaunti ya Mombatha ni yandikithitie ikuo igiri cia andu aria magomeirwo ni murimu uyu, guku angi 23 magithie na mbere na kurigitwo kuria mwena wa Utange guku Mombatha. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni nditagwo Francis Madi. Tukiuma gicua-ini tuingire Laikipia kuria minista wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku narutite mukana kuria arutwirwo a muingi aria marekuruhania na ciiko cia ngukumio amorite gutungatira muingi na gitio na wigiririki, akiuga uria ukunyitika na mahitia ma ungumania ni gutacokerio makinya mahiu make watho aritie ari kuria kaunti ya Laikipia toria Githui wa Wairimu aratariria. Akiaria matũra-inĩ ma Gatero na Solio kaunti-inĩ ya Laikipia atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio, minista ũyũ augĩte ungumania no gũta nĩ icũngagĩrĩria gwĩkururia kwa ũheani wa motungata thirikari-inĩ. Tuhakikishe ya kwamba the issues of corruption in our offices, in the government offices, the President of the Republic of Kenya ako na wito ya wafanyikazi wa serikali. Mambo ya ufisadi tuweke kando, na yule ambaye anapatikana anachukuliwa hatua ya kisheria. Oreti aruti othe a wira wa muingi guteithagia a Kenya na njira ya gitio ni amu onio mamandikite wira. Tuhakikishe kwamba tuko katika maofisi yetu mapema, tuhakikishe kwamba wananchi wa Kenya ndio customers wetu, tunawaongeleshea vizuri na heshima, tunawahudumia na heshima na tunawahudumia kwa haraka iwezekanavyo. Ihinda-inĩ riu mubunge wa kaunti ino Jane Kagiri oritie thirikari ndikeherie kaunti ya Laikipia itari-inĩ rĩa icigo iria ikoragwo na moritũ kũrĩ aruti a wĩra. Tafadhali, the whole of Laikipia County is a hardship area na tuko na mashida mingi. Wafanyikazi wa serikali wasinyanyaswe juu ya kufanya kazi katika kaunti ya Laikipia, tayari wako na mashida mingi. Athiriti ya mũtongoria wa bũrũri no mathiĩte na mbere na gũtetera makinya marĩa thirikari itacoketie kwagĩrĩria mĩtũrĩre ya Akenya. Kama serikali inajenga barabara, kama serikali inawapatia basari za shule, kama serikali inapatiana fertilizer ya bei rahisi, kweli tunaweza piga hiyo serikali? Tafadhali, vile tu tulikuwa tunaleta stories za ukosefu wa usalama Laikipia County, tafadhali leteni sasa story za vile usalama umerudi Laikipia County. Wahisani wakuja huku watengeneze viwanda, watu wakuja wanunue mashamba, wakuze chakula huku, na zaidi watoto wetu wasaidike, si ndio? Icera rĩrĩ rĩrarongoreirie gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Gatero na arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu icagi-inĩ cia Solio. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimu. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mwaho wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere kũgĩa na hinya ona makĩria, ona thengia wa Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na seneta wa Nyandarua John Methu onekete kũiganĩra kĩratũ-inĩ kĩrĩa atigĩirwo nĩ Gachagua gĩa kũrerembũra mwaki wa kũng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Methu akoretwo agĩtongoria mĩcemanio ya mũng'ethanĩro icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũgucĩrĩria makiri ma arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua. Ndio na kũrero ũguo thirikari nayo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya wayo wa maobitha borithi kwagagia na gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Mwandĩki witũ Simon Ngure akĩmũrĩka wĩigĩrĩrĩki mũritũ ũrĩa seneta Methu atigĩirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩrenda kuuga wewe na tongoria rĩake aumaga kanua yako na mabaini maku na tongoria rĩake ũbena ikimutikarayo maganati. Kuma uria wari munini wa President Rigathĩ Gachagua kurekia mũgambo ũcio mwena wa Njabi-inĩ Kinangobu. No mwĩyũmĩrĩrie ona ciagira tarama ũkauga ũtire kũrete karate mwanake ũyũ nĩ moĩ itarĩ kuo nĩwe nĩhokaire. Seneta Methu na aruna ake makoretwo magĩtabania mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ota ũrĩa Gachagua atũngagio nditimũrano nĩ maabitha a borithi rĩmwe, Seneta Methu na aruna ake mekorete hatĩka-inĩ ona makĩria. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ na andũ mendaga makagayana wĩra. Mboco nĩ ciatuĩka maendeleo maya kaigũkĩrora niĩ no mũciĩ maendeleo marĩa ndamũrehera nĩ mboco itarahĩa. Ndarega na ndarega
tukwaria muno kwaja mieri ino iri ndigirwo wira uyo warurire gutirikata uria baka imu yake gacoka nimukumenya wira watigirwo mundu wa hota. Thengia ya macio ateti acio monekete kugia na icoka makiria, namba ya arumiriri ao nayo ikionekana kuingiha, haha thirikari ikionekana gwika ithabu ria kuruta makiria gitaro-ini gia gatagati. Uria njuragia Ifu Gachagua is everywhere. Ciana icio ciandamanaga all karau peke yake is very shameful. You cannot kill our children. Tukire tukithokia githomo tukire turigikara hau turira gihogosho. We can't. Wewe ngo tuteithia tondu meciria ni makunina no kirikano kauga na ni higa rĩrĩa rĩagirwo nĩ aki ni rĩtuĩkĩte inene rĩakoine. No as far as ni mahutirie Rigathi ora makenda gwĩka atĩa meke twĩ thutha wa 100% thĩinĩ wa Mount Kenya. Muciĩ gwa Seneta Methu Nyandarua muingĩ ugĩte nĩ ũretĩra ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio gũtigĩrwo wĩra mũritũ wa ũtongoria na akaũruta na ũcamba, gũkũ makĩũria thirikari gũthikĩrĩria kayũ ka arĩa aingĩ handũ ha kũmatũngia nditimũrano citarĩ na ũguni. Tũraigua tũkenete mũno nĩ Methu tondũ Methu ndaragũagua na nĩ ararora mĩena yothe nĩ ũndũ wa Gen Z ĩno ĩkĩrĩ kuo. President agĩtwĩrire pesa mũhukoni na nĩ tũrona gũtirĩ kĩndũ gweaga gũkũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tukoretwo twinamo. Ndi muikari wa guku Nyandarua Camuka Methu ni anyitiriire giti giake wega tondu ndaretikira mbeu njithi ikorwo ikinyiririo ona hanini kurigana na uria His Excellency Deputy President Gachagua augi. Kaba Methu ni yumiriirie ni onanitie ucamba ni atwikirite hinya ta mbeu njithi ati no twihokerwo maundu manene na tuhote kumeka. Aigwa Wanjiku akihinyiririo akore wa mbere gutetera Wanjiku. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima mesi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũgeria maũndũ marĩa angĩteithũra namo arĩ o gwake mũciĩ ategũthiĩ nduka-inĩ kũgũra indo. Rĩmwe ũkerwo wĩhake ndimũ, aca hũthĩra kĩruma, aca haka njuĩrĩ itũngũrũ nĩgetha emere, ĩna maũndũ mangĩ tũiguĩte mũno. Ndũkĩrore mũkwĩri nũ ndagakorwo ndohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro ũcio wĩkore nĩ gũthũkia handũ ha gũthondeka. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Happy birthday, happy birthday, Inoro FM at 22. Inoro muciĩ watu ginotana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũrikĩrie, karibu sana tũmanĩrie, karibu sana twĩkĩrane hinya, karibu sana twĩhoke Ngai na twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna nake atuonie maũndũ mega, atwehererie marĩa mothe moru tũgĩa na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Na ndona social media mijigo cia kwao nĩ rũcinĩ anjĩra good morning. Asante Daniel Kenyanjui, Honorable Chege wa Ng'ang'ari, Jina wa Rũgũrũ na waona tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria. Arĩ Jumaine ya mũthia ya mweri ũyũ tũrĩ mweri wa mũgwanja. Tamaka no rũciũ na oke twĩkore kũrĩa mweri wa kanana. Na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ ũndũ ũcio karibu sana nginya twĩ live kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM. Nĩ ndĩrona kina Kagenyi Mari Esther Casto kuma kũrĩa kwa Vasha nĩ Naivasha. Asante sana. Ona toguo ningĩ nĩ atĩ ona kũrĩa live ya Inoro FM ũrũmwe na page ya ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Twĩ live YouTube, twĩ kũrĩa kwa X at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, na toguo ningĩ ona silent listeners ona mwĩ diaspora, karibu tutwarane tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na kũmwĩtĩkia. No mothe nĩ kũrokire heho ona gũtuĩka nĩ kũrathiĩ na mbere na gũtanuka na maũndũ nĩ njũĩ nĩ mekwagĩrĩra, no gatagatĩ-inĩ ka mothe ona rĩrĩa kwĩna moritũ, ona rĩrĩa kũritũhĩte, ona rĩrĩa maũndũ marigithĩtie, ona rĩrĩa tũragerera moritũ maingĩ, nĩ wega kũririkana kũrĩ o ũndũ Ngai atwĩkĩire gũtũiga muoyo, gũtũhe kanya ga gũkorwo twĩho na ti-itherũ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo tũkĩgoca watheru na tũgĩtĩkia watheru. Na andũ rĩngĩ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ na mũndũ akoria gũtuĩkanĩria na kũgerera kũ, na maũndũ magoka makaritũha mũno na makarũra. Nĩ ta mũndũ gwĩka kĩgeranio, andũ mũndũ akinyaga ũgĩka kĩgeranio, rĩu ũgaikara thĩ warĩkia gũgĩcokia ciũria, rĩu ũkambia gwĩtara Max, kĩũria kĩu nĩ ndona ndacokia, ũkona iria ũngĩkorwo nacio. Kwanza muno nĩ arutwo arĩa makoragwo kũrĩa colleges na university, ndũkambia gũcokanĩria tũ Max ũkoiga gĩkĩ nĩ ndageria ndingĩaga 3, gĩkĩ nĩ ndageria ndingĩaga 4, gĩkĩ ndingĩaga, ũgaturanĩra, ndũgacoka ũgekĩra tũkati hau. Rĩu warĩkia kũmenya ũguo ũkona nĩ mana ti-itherũ haha rĩ ndũkagĩa na bĩrũ, nĩ ũgakorwo wĩogeretie na ũkahĩtũka na ũkagĩa na Max iria igũbatarania nĩgetha ndũgakĩrwo ũcokere unit ĩyo kana lesson ĩyo kana o ũrĩa mũmĩtaga kwanyu. Na ũguo no taguo mũtũrĩre-inĩ nĩ ũkũririkana ciana cia Isiraeli makiuma kũrĩa na magĩkorwo maringĩte rũĩ rwa Jorodani, na toguo ningĩ makeharĩria wega mũno makĩria na magakorwo marũmĩrĩire ũrĩa wothe merĩtwo nĩ Ngai, harĩa mũkagera, harĩa mũgatuĩkanĩria, maũndũ marĩa mũgathiĩ na mbere. Ona toguo ningĩ nĩ atĩ makĩrwo rĩu mambĩrĩrie nĩgetha meyũkie bũrũri wa kĩĩranĩro na mawĩgwatĩre bũrũri ũcio wa Kanani. Na toguo ningĩ nĩ merĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũkũririkana watheraga iria na ũkĩ, na nĩ atĩ mũno makĩria rĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩonania atĩ kana nĩ megũtoria na nĩ megũtobora rĩarĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgwatĩra itũũra rĩa Jericho. Itũũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩ rĩakĩrĩ na nĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria, na toguo ningĩ nĩ tondũ nĩ mwere itũũra rĩrĩa ikũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, na toguo ningĩ mwakĩre warĩo warĩakĩtwo na rĩkairigicĩrio, na nĩ atĩ thĩinĩ wa harĩ marĩa mangĩ mothe nĩ athiũkĩirio na rũirigo rwarĩ rũnene mũno makĩria, na nĩ atĩ makona ta matangĩhota ona gũtoria na kwĩgwatĩra itũũra rĩu rĩa Jericho, no nĩ atĩ makĩrwo ũrĩa megwĩka. Ũngĩthoma Joshua 6 mũhari wa mbere, maandĩko moigĩte na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jericho rĩahingĩtwo kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, gũtirĩ mũndũ no ũmwe oimaga nja na gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ta rora itũũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩ ndĩrĩanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo, ona njamba iria irĩ hinya cia itũũra rĩu. Nĩ Mwathani ũrarĩria Joshua. Na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie
uria Israeli mathire na magiathika na makirwo ria megwika na maita maria meguthirwo kwa muthenya rita rimwe ukuitwo na ithanduku na maundu maria mangi mothe na nginya muthenya wa mugwanja ni ati itura riu ruthingo ni rukagwa na magithiuruka itura riu ugitara kuma muthenya wa mbere nginya wa gatandatu wa muthenya rita rimwe wa mugwanja maita mugwanja magoka maita 13 magithiuruka itura riu na makirigwatira miaraho ya muthe ni ngwenda gukuria muru na mwari wa ithe witu ni kiundu kiriku kiu gikungetheire ki mbere yaku kirito kihana itura riri ya Jericho hihi ni urona to gutoria kiundu kiu hihi ni urona to gutovora hihi ni urona kiundu kiu to gutorania hihi ri no ukone murimu no ukorwo hihi ni wagi no ukore ngirorete gutahwo ni muico wa mweri urakinya nduyu kuri renti naki ona maundu maria mangi ugwika shopping naki ukuri hamathire naki ni urarigwo ni atia no ndoka gukwira no nyende tu kofie no tukie Aisiraeli aya uria mekire na wambiririe kungethera undu ucio ki Jericho tore Israeli mangetheire itura riri ya Jericho no ukorwo hiwe na ivataro inene utangihota gurikinyaniria na kwigomania ukuritwarira mwathani kana ni rikugie ritwarire mwathani no araringa ciama no egukuringira kiama na ni aringaga ciama na ni ahotaga guthongia na kumomora maundu maria mehandite mbere itu aroma momora ona me maritu atia ona marigitheti atia ona kurigite atia ndoka gukwira miaraho ya umuthi ira mwathani undu uyu ni undituheire undu uyu ni muritu no ndakurehera otoria waringire kiama Israeli makiharagania itura ria Jericho mwathani ino niyo Jericho yakwa ingiteire hinya ndoka gukurehera miharaganie ndeithia kumimomora ndeithia gutwekania kireti giki kia nduma ndeithia mweri wa mugwanja ugithira ndorie na ndovore ndeithia mweri-ini wa mugwanja maundu makwa magire ngiunikiriria ndeithia mwathani ati ngiingira mweri wenana nyingire no hotani muingi thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru Ngai ameni ari thaa mugwanja na ndagika 28 Solomon Ng'ang'a itura ria Jericho ririgitwo kuirigwo no kuma muthenya wa umuthi nituramomora maundu maria matungetheire na magatugitira hinya na nitugutoria nitugutovora thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru ameni ingetwa kuingo gutire watonyaga ona kana akoima na kiria giatumite itura riu riingo andu wa Isiraeli niguo matikaingire andu wa Isiraeli niguo matikaingire Ngai akira Joshua na wetarora wone aneana Jericho uini undu wanyu aneana Jericho uini undu wanyu ngukwira Joshua irathijiri Ngai makue ithanduku na makue masoro andu acio mari mbere nakio kirindi giothe niguo kimaime thutha nakio kirindi giothe niguo kimaime thutha Ngai akira Joshua na wetarora wone aneana Jericho uini undu wanyu aneana Jericho uini undu wanyu nikurikithia na ndungata ya Ngai muturi wa muiro muthenya uria wa mbere na muthenya wa keri nginya uria wa mugwanja nake Jehova Ngai niekumuhotanira nake Jehova Ngai niekumuhotanira
wega Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone Kaneana Jeriko uini undu wanyu Kaneana Jeriko uini undu wanyu Inoro Shesheni hakuhe nawe Makiona Ngai ruthingo rwa Jeriko nĩruo rwe momorire Icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova Icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone Kaneana Jeriko uini undu wanyu Kaneana Jeriko uini undu wanyu kuona thina Ngai arĩtie akaiga wendero yũrwa njora Ona Saitani yoka onake ũkamuotha Ona Saitani yoka onake ũkamuotha Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone Kaneana Jeriko uini undu wanyu Kaneana Jeriko uini undu wanyu nĩ manatitherũ Ngai aneanire Jeriko nĩ ũndũ wa Isiraeli nĩguo erire Joshua ona itũra rĩu rĩrigĩtwo kũirigwo gũtirĩ mũndũ watonyaga kana koima nĩ atĩ Ngai akĩmaneana itũra rĩu na akĩmane moko-inĩ na magĩathĩka makĩhotana onawe athĩka thikĩrĩria igua rĩa Ngai arenda rũmĩrĩro rĩa Ngai arenda Jeriko yothe ĩngĩkorwo ĩhandĩte ĩgakũng'athĩria na ĩkang'athia ĩgakũritũhĩra ĩgakũrehera stress ĩgakũrehera depression ũkarigwo kũrutia nakũ ũkarigwo kũrora nakũ no kĩrĩro no maithori no ruo na mĩtangĩko na ciũria nyingĩ ona rĩu nĩ ũrarigwo nĩ atĩ ũgwĩka na gũgũthiĩ atĩa ndoka gũkwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ kĩũndũ kĩu kĩnene kĩrĩma kĩu kĩgũgĩteire hinya kĩnengere Mwathani nĩ aharaganagia irĩma nĩ aharanagia na akamomora thingo ciothe nĩ aharaganagia maũndũ marĩa matũritũhagĩra agatũrũĩrĩra akegocithia na ithuĩ tũkaigĩrĩra rwĩmbo ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ ĩthĩ tarĩ gĩkindĩrio na ningĩ akĩero mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩa ndĩ mbere ake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai ũkambia kũina rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca nacio ngumo na ũgoci gacokerera Mwathani na kuona Masemondo na Samuel Maina Mataiga asanti sana team president Feverine ndamuona asanti sana tugitwarana wega ikinya na maũndũ-inĩ marĩ mothe tukiambararia watheru mwarimu Kimitu wa Murugeithania Bushana Primary and Junior School Gatũndũ no mutire mũrahiga mwarimu Kimitu muri na Susan Mũmbi thekio mũno family ya Joy ya Mishira Pore ni matigĩtwo nĩ Joyce Warega mũrĩithi cũcũ wa ũcũrũ wakũre PCA Bahati poreni sana nĩ ndona Mwatha Bob nĩ ndona Njamba wa Makutano nĩ ndona Wandũra ũkĩnjĩra kũu Jeve nĩ nyingĩ mũno makĩria Rija Ngari Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ nĩ thengio mũno rĩa wa Kĩrũrĩ John Kĩhiti nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Mũcembe Joel nĩ matigĩtwo nĩ baba wao ũgwĩtwo John Mũcembe wa Mũnga na makamũhurukia Friday no mweri ĩmwe wenana ahorwo kũrĩa CK Church mĩoro mathi agĩcokia agĩthikwo mũciĩ nake mũthuri ũgwĩtwo John Mũcembe Mũnga ahurũkia horo na Joel Mũcembe poreni sana Roja wa Nyama nĩ ndakuona ona toguo ningĩ Regina wa Rũgũrũ thengio mũno makĩria ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona Rĩnjo Njenga nĩ ndamuona roiga Ngai mbere nyina wa Brian poreni sana rĩu mũtigĩtwo nĩ guka wanyu ũgwĩtwo Richard Komu Mwatha family ya mũtigaire Richard Komu Mwatha nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ mamu wa Veronica Nyamuoya Komu kana nyina wa Mwatha makĩendithĩria Mwatha
Leonard Mwatha kom kuhona na ihenya komete ke Yuri Faro ngai amuhonio na rio the arwaru mamukire ohonio theinie wa ritwa ria Jesu Kristo na Mwathani ngai witu amuririkane na muonekanire ona reu no itura ria Jericho murimo no twa hoka Mwathani na twathi na mbere na kumurekereria ni egutuhotanira ni eguturumbuia maundu-ini mari mothe na tuhotanire ikiro-ini ciothe na tutorie na tutobore na ndona Magi Wambu akenjera wishira mamu wa happy birthday etagwo Rosemary Wanjiku Gicang'iro ate Rosemary Wanjiku Gicang'iro no wendetwo ni andoto gwitwo Magi Wambu wikuri ari muru ka mirithu ni ona Jeff Muna Promise arajira happy birthday kuri sani yake happy belated birthday kuri sani yake Peter Mukuria Muna ni na kuri akiendagwo ni Ngai na andu na maragera moritu maingi Ngai aromuririkana aromuhotanira na murumbuye kwa indoro kwina mbia ciaku mbeca vari ciringi ngenenge na ni ati ni kuria kware mbeca ni cokereire na murumo *272*1# *272*1# ukarumira makinya mario gutaririo ugeterera uhotani na mbeca ndigatha kwa mutagithime 18 ni tukienega telefoni business number ni BCLB license number 199 na tondu Mwathani atwareria na tuthingata na turirikania kineana itura ria Jericho moko-ini ma Israeli na makihotana marirekereria na merumirira Mwathani na marumirira watho wa Mwathani na twerana ni kiundu kinene kiritu ringi kungetheire na kimbere yaku na girigithetie ni atia ni urariguo gwika atia riu Mwathani no arakwaria ndaragutigithiria ni tondu Mathayo 11 mweri wa 28 iratwira ukai kuri nie ni Mwathani Jesu riga ukai kuri nie inyuothe anogu na mutitikite mirigo miritu ni ngumuhurukia ndio ni undu uriku ucio murito ndio ni thina uriku ruo ruriku kiriro kiriku mathina mariku matarania ciuria nyingi maundu maingi maritu makurituheire Mwathani aragwita miaraho yo muthia akwira ati uka mandehere nie mandekererie manjire mamenyithie ndi haha ngurumbuye ndi haha nguruhirire ndi haha nguhonie ndi haha gwikire hinya ndi haha nguhotanire ndi haha njoe mathina macio maku nie riu ngwaure uhote guthi na mbere na muturire nguhotanire ndekereria nie ndita Ngai waku ndekereria nie otoria nduraga muoyo muru na mwari wa ithe witu ni undu uriku ucio kurituhire na wakugitera hinya Mwathani Jesu arakwira ndwarira nengera mathina macio mothe na nie ni ngukuhurukia witurire wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni ona nikio nanse wa roiga ninyonete wega waku otugi no kiririria waku na nie ngoya icoki riaku ndirute nario agukiririria nginya ngainuka brothers and sisters Ngai aromurumbuhia Ngai aromuonekanira Ngai aromuhotanira Ngai arogomana na mabataro manyu Ngai aroka na mutoranirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru no kiririria waku otugi na wendo waku na nie ngoya icoki riaku niguo ndirute nawe ngukiririria nginya ngainuka we Baba ni weranĩire aria mari ngwetagĩrĩra mari ũmbũkaga ta nderi mathiage na matinoge tondu wi hamwe nao gikeno giaku nikio hinya wao nikio ndoiga ninyonete wega waku no kirere waku otugi na wendo waku niegoye coki riaku niguo ndirute nawe gukirereria nginya ngainuka kinyororio na ukiregwo ni andu mundu wakieha na urite thina no gituika mundu hithagwo thio ni andu agukuthi na ukimenwo niyo ninyonete wega waku no kirere
tugi na wendo waku Nanie koe shokiri aku Negwa deru tenawe Okirereria Inyaga inoka Mushi watu binotana Gotura Goinagira mwadhani Dore goshithagia rĩtwa rĩaku Wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania Mũrathi wa Juda Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku Nĩkoe shokiri aku Negwa deru tenawe Okirereria Ginyaga inoka Tiga Gokoinera mwadhani Gotura goshithagia rĩtwa rĩaku Wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku Nĩkoe shokiri aku Negwa deru tenawe Okirereria Ginyaga inoka Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku Nĩkoe shokiri aku Negwa deru tenawe Okirereria Nĩ mana titherũ nĩnyonete wega waku tugi no kirĩrĩria waku na niĩ ngoya icoki rĩaku ndĩrute narĩo gũkirĩrĩria o nginya ngainũka nĩ kũrekereria mwathani maũndũ maitũ na mathĩna maitũ nĩ tondũ Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kana tiguo Mweshi Jeremia theme ndwĩke mobaya ona nĩ ndona mũthemo ũngĩ Njogo wa Icagaciro kĩnjĩra atĩ rĩu nĩ matukũ tũratara Sunday ya next week ya mweri 10 wa August nĩ ũndũ wa licensing yakwa na nĩ kũrĩa PCA Karen Church Karen Central Parish Milimani South Presbytery gogona rĩkambia thaa 3 kanitha wa PCA Karen wĩ harĩa Karen Shopping Center ũngĩhĩtũka borithi ya Karen waingĩra Ndagurĩti Road ũtige dispensary kanitha wa Karen PCA wĩ hau na kũnyitana kanitha wa PCA nĩ the hub koguo rĩu nĩ hau na wĩ karibu sana ũrathimwo twĩkũngũĩra mawĩko na hinya no tugi wa Jehova Tabitha Mwangi nĩ ndakuona na Cuci Minji ona toguo ningĩ na nyũmba ya Bernard Waithũki wa Kĩbunja makĩheana pore kũrĩ nyũmba ya Martin Mũhĩnja Kĩhura nĩ tondũ matigĩtwo baba wa Martin Mũhĩnja mũriũ wa mũtigaire ya Kĩhura Ng'ang'ana na Naomi Waithera pore kũrĩ mũtumia wake Maria Njeri ciana ciake John Maina wa Kamũcege na angĩ aingĩ na nĩ mũrũ wa nyina na Maria na Ikonya na Bernard Mora na angĩ aingĩ na mũrũ wa ithe na Bernard Kairũ Kĩhura na Miriam wa Irimũ Kĩbunja kana Mama Shiro na angĩ aingĩ hurũkio mũthenya wa rũciũ wa 3 mweri 30 kanitha-inĩ nĩ St Pius Ngemwa na mũciĩ Ngemwa Village pore sana kũrĩ family na nyina wa Shiro nĩ gũtigwo nĩ your brother poreni sana nake mũthuri ũgwĩtwo Martin Mũhĩnja arohurũka ũhoro na arĩa angĩ maragera mahinda maritũ Ngai akĩmaririkane
Asanti sana na muonekanire na tumahoere thayo na hinya wa Ngai na muonekane ona ithu tuonekane ona ya kuonekanire muico uyu wa mweri wa mugwanja. Ngai agukire na njira mwanya na ya magegania oke na rwe bara yaku na gutoranirie tamakariria kwaritwa tamakariria kwarura tamakariria maundu moka maritu wendio riria wona mathina ri wiraga mathina maku ni manene kana umeraga atia kuma umuthiraga mathina macio maku ati wina Ngai munene. Hayo madhena ni kasigilili, ni kadogo sana. Hao madhena haina kitu itakufanya. It do nothing to you. Iraga madhena maku aterere nedeketia kumenya ni kuri umwe na nitwaragirio muno ni thiini wa ibuku ria Nahumu imwe muhari wa mugwanja ati Jehova ni kihingo kirumu muthenya wa minyamariko ningi ni ikaraga ati-ini na ari othe mamwenda nditurire hari kihingo iki kirumu riria tunyamarikite riria hinyiriirio ni mwiri uyu wakwa ndoraga mwathani mutharabai-ini na tugatoria na tugatovora kana tiguo murwaru witu eni o mundu agie kindu giake na ni kwa Inoro kanitha ni wa kurikiria ni bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na ndona Martha Gicuki Ngai atuonekanire mweri wa August. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe.
Jehova Keigo Kirumu muthenya wa menya mariko thengio murwaru witu ona mire githuri niko ni ndakuona mire Kariuki Nancy Nyambura asanti sana tugitwara na wega ikinya gwa ikinya ona aria me live kuria Facebook ya Inoro FM mundu gwitwo Naomi Mwangi Zipi Maisha Erikikanake muri wa Mirao ona Shibeka asanti sana ona mundu gwitwo Mushiri Maina Jude Maina abushi mwene kia mutugo wa mase wa mwaka mwogi gatondo no thwa irimu waka go Florence Nekesa wa irimu mwaura abuda wa mai kama ugomoke wa kuria ikino githunguri ni ona Chauzo Soro wa Imara Daima ona toguo ni gigacauka muno Miriam Mwangi wa Doreti thengio muno makiria ya guku ni kwego na Jackie Ngatho na Millicent Mwangi othe ndiramona ona Evangelist John Kivejo kina muge wa Rokarau asanti sana na angikuririkania ate tugithia na mbere na kurikiria nigetha ona angikuhoere kuria kwa Wigo ni gukuona njira njega njira ino baciriri njira ino menyeri muingi muno makiria na customer mahuthira Wigo ni maraheo cashback urathi hari uka download thini wa Play Store kana App Store uka download Wigo kana ugatuma SMS kigo Wigo kuri 20425 tukoiga ithuothe Wigo let's go reke nguhoere Mwathani Ngai mwega na mutugi na muiguatha no watwariria na njira nene aturirikania twakwirekereria twagwathikira na twakuigua ni uri ukaga no gatuhotanira waturirikania Mwathani tukurera maundu maria mothe maturituheire na ni ugututeithia ona waturirikania riria gwikorwo na kwarituhana muturire-ini uyu we ni Keigo Kirumu muthenya wa menya mariko no gaikara oteine na aria makwenda tuteithia muno gukwihoka na gugwitikia Mwathani turuirire mathina-ini maitu tukiheraga na tukiumbura mehia maitu aria arwaru mahonia na mena kiana maithorio momiririe uthondeke njira kuria gutari utwarane na ithue uikaranie na ithue uthianie na ithue mwisho wa mweri Mwathani tuithie tugomania muturire Mwathani maundu maria maratutangana maratugia twakurehera nigetha uturumbuye tukima tukiruka tuhoya tha cia rugendo Mwathani turangire Mwathani tuiguire tha Mwathani turirikane tuteithie Mwathani gutakuriha mathire na kurihwo mathire na gugutungata na kurumbuira matehotete ya kuria gya kunywa ya kwihumba no ikaro turumbuye nacio ihiko na aria singles na matarisha no matuge nacio na mena cio kurekia ndagwo niwe na andu Mwathani mwega na mutugana mathuku mathi na bena kuigwo menyerera uturia meko mahingite ona aria mareka igeranio ona arutani na othe makuhaine na githomo rikana bururi witu no tongoria waguo na maundu maria mekuo Mwathani Ngai ona economy ya bururi uyu ririkana andu akwera meja wa bururi honokia na matahonokete na mahonokete maturie kihonoko kanitha wa kuririkana na ndungata ciaku tweneana na kuriwa Mwathani o mundu turi na ibataro na turenda turumbuhie Mwathani tuguthaithite twenyihitie muno utuigue utuhingirie tuonekane utuhotane utunyamarure utureithie utugitire utumenyerere no twane na ithue no ikare na ithue no thiane na ithue mahoya maitu Mwathani magukinyire ona Inoro twaucokeria ngatho ni hatutite na kuria tutwarite ona othe makwene na Inoro na ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire twakihoya na macio na mamagitana hantu ni umoi na ni ugutuigua na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ninge twacokia ngatho amen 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 ketuna Mwathani atutirire githithi akenete Roesa Wanjiku na riu Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha aromuonekanira aromurumbuia aromunyamarura aromuhotanira aromutirira githithi giake gia tha na atume mugie na thayo kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru gikarania na inyue tukirikireria mweri wa mugwanja gitwane na inyue mweri wena na gituranie na inyue gituranie na ithue gituranie na anie na ithue ithuothe na Inoro
riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena na guikarania nawe njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturi wa muiru, na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Na ng'ang'a wajirogania guka ikihanda thaa 8 na nigetha korwo tuthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi, na nigetha arikania namo nake Joy wa Macharia ni egukorwo akinya guku, na nigetha tukimukaribithe na tumwire karibu, sit down and work. Work hard. Good afternoon. Good afternoon to you. You good? I'm good. All right. Yes. Mimi niko fit, niko BA. Nashukuru Mola. Umeingia boka? Yeah, naingia. Yeah, umeingia boka. Yeah. Emoja. Una diglo. Yeah. Ate oza. Oli nirenda guthie kuheo kara. Ate oza. Ani twakena? Ana wakijidra. Otherwise, umedojo? Uko BA, mimi nimedojo. Karibu. Umedojo? Nimedojo. Wewe wewe ndiye umedojo. Umefinish kumalo. Mimi nimefinish kumaro. Na mimi nimedojo. Wewe umedojo? Ndio nidojo. Umedojo ugegatriri. Nimedojo boka. Nimedonjo boka. Ndio nichape mboka. Yeah, of course. Yo man. Yeah man. Yeah man. Ate ya woman. Yo. Aire. And who's? Ha. Yeah. Pedro. Has. Wewe rora wewe. Ni ndio hihu ha. Umetubamba vimeja. Nashukuru videdre. Kimaga ile gai. Gotire mundu ungi no muturigo. Karibu. Thank you so much. Asante Joy. Nimeshukuru. Karibu. Nimeshukuru my man. Amekona Jomo Giama maniga na ndo mendige kuirogo. Ni rugeje rogo. Dia icio. Not ijoru yo. Inakumanisha wewe ni besti yangu. Hapana. Hiyo inamaanishanga hivyo ujuangi? Ujuangi hiyo? Kwambia maini. Okay, go tiga. Upati kujitoa wewe, I'm your friend. You are my friend. Thank you. Dukijete. Santi beste. Have a good afternoon. Thank you. Kigana mahinda mega na show njega. Anytime. No rathimo ni mwathani. Rathimo. Niguo na gutangiri uguo ingire gukwira. Na mathaa ndona mathiete muno riu hatiri undu ungi ng'ang'a wanjeroge na mucamanio riu nigetha oke agiturehere mohoro. Na Chiarinde no. Chiarinde wa keki. Wa keki ra kegwire ri. Kaba ume mori ni kindu ki ona nikakira murote ni ukugurira keki. Takora kanegenete. Kairo sukari. Maheni. Fauri na sade no wakuite ya sade mena gitaũ wa meroni. Na niguo ruire kuhewe no. Ino are ndakwa sade no wakuite marĩire magitiga kuu. Kegwire. Ira chiarinde ndakinya gukuri. Ahurire Benjamin thimu tainya. Keki eko. Niguo. Andũ nĩ marenda keki. Ndakora kinegena haria. Tabakari hiro sukari. Niye kadiga kwaria muno twa kindu ndirenda recorderwo na producer roida. Ndahota kuinamanirio. Yuko wena mundu ko complete guko Inoro. Morini. Uyu, charity. But we also understand from where she comes from, of course. Ko no wako. Kundu gwetagwo Marumaneti. No kundu gwetagwo. Ni andu aria akuhi. Hau ndigo chagia tondu. Morini wa Madathi. Na kadho ngiuragia hena kindu tungiruma. By the way, uramumanaga thuko. By the way, ndamena mariari. Akora magicirira keki. Ona gitaũ ndi kumwaragiria. Tondu gitaũ jamani nake haria nja. Ndamwariria ndamwira atiriri ona kiriaga ri. Mundu ni atigagia tubia ndari ya ciothe. Hota ukainuka ithiri. Tawa mero. No kwa gwetagwo wa muthari. Hota kuinuka gikagia thari. Ati muthari? Gwetagwo wa muthari gatondu no thiko ta muri. Mwana ni heo promotion. Kai. Imagine ya muthari. Imagine. Itora tithaka. Kataigwe mohoro ni thaa 8. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM.
Tha inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Turambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti gũkũ Nairobi kũrĩa gĩkundi kĩa atumia arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza gũkũ Nairobi nĩ mateteire tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio nĩ thirikari ĩno ya gatano. Oho ningĩ nĩ makũmithĩtie ũteti mũingĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro, makiuga nĩ ũrathatia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Marendekithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto aheo mweke wa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gũtũngio mbũkĩrĩra nyingĩ cia kĩũteti. Atumia acio marĩ nyũmba-inĩ ya City Hall gũkũ Nairobi. Tũthiĩ kuo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njuguna atumenyithie